uroima thoko biashara na koguo thĩ ciothe thĩinĩ wa katuge in the group nĩ iratake wonjoria wa andũ ao very seriously tondu kuu nĩkuo ũtonga ũroima ũtonga ndũroima mũgũnda kũrĩa ũrarĩma ũtonga ũroima kũrĩa ũrĩtwara mboga thoko ĩyo nĩyo ĩriuga nũ ũrĩrigia na mbeca kana nĩ mũrĩmi kana nĩ mwendia ndikani ũranyita hau na koguo thirikari very serious ndĩngĩoya ũhoro ũkoniĩ wonjoria oro ũguo casually na mabũrũri nĩ maprotectaga andũ ao tondũ gũtirĩ thirikari ĩthuragĩrwo thĩ ng'ima ona nĩ waiguire mũndũ ũgwĩtwo president wa America akiuga niĩ ndirĩ president wa thĩ ng'ima ndi president wa America na koguo Trump ndikae ku expect ngoro ngĩcuga macirahi ma thĩ iria ingĩ ndikani ũranyita na koguo ona ithuĩ no tondu riu thĩ nĩ yacenjirie ũtonga ũrĩma thoko-inĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very very serious ũhoro wa biacara ũrĩa rekwo gũkũ tondu thirikari icio ingĩ kuma visa tondu mabũrũri ndũngĩingĩra ũtarĩ na visa gũkũ nĩ kũingĩra manjagĩrĩria gũkontrolera biacara ya hau atĩ ũkĩingĩra hau nĩ ũroiga visa-inĩ atĩ woka gwĩka atĩa na koguo he maũndũ ũgiragio nĩ mawatho mau ma kũingĩra atĩ he biacara ũtangĩ nake ahote gwĩkũria thĩinĩ wa bũrũri wake na biacara acoke ũrore ona tũrĩ oro hau tũmenye ũtonga mũingĩ umaga na nja thoko cia na nja thirikari ĩkorwo gwĩka research ĩkamenyaga kũndũ ta Uganda nĩ kũrendwo ciondo cia atumia ũguo nĩguo gũthiaga nĩ kũrekwo research matige kwĩyoha haha nĩ kũrekwo research mabũrũri marĩa noguo nĩguo China ĩkaga tarũ no cio rega China Square ti wore ĩrire nĩ thirikari yokire kĩ identify weakness maũndũ marĩa mangĩhoteka kũrutĩka nĩ andũ a Kenya let them be a preserve of this country itigakorwo ikĩhingũrĩrwo na nja nĩ kwerirwo atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũreta globalization kugaga atĩ soko huru thĩinĩ wa thĩ but that one ndũngĩhota kũmĩ practice angĩkorwo andũ aku nĩ marahinyĩrĩrio koguo maũndũ mamwe kuga China Square it is squarely should be on Kenyan people. Thank you. Waziri nani getha tuthie muheshimiwa nani getha tukimenyerete ino haria yambiriirie ringi kuri andu mararigwo kana mangirigwo niki kiratu matutete ni tondu andu aya meguku kuringana na watho matirahurwo ni gukome guku muguru na watho na kire mareka no kuofa maraofa Kenyans indo na thogora affordable kana na thogora wathi gukira uria andu aitu makoretwo makiendia na uguo ringi mundu gikiuria niki marakiurio kai na tondu ni marihite igoti ya ribatie na maingirite guku bururi-ini kuringana na watho o ringi tareke njuge atiriri na nĩ wega wakiri nĩ tondu wa ciugo icio wagweta cia trade transcontinental trade tareke njuge atiriri andu aitu nĩ maramenya hihi ũrĩa kũrathiĩ kana mwaheo ng'ano o iria ciaheirwo o ng'ano iria o inyuĩ mwaheirwo nĩ o ũcio ũraria wĩtagwo Moses Kuria akihe andũ ng'ano cia maheni igũrũ rĩgiĩ nyama kima na igũrũ rĩgiĩ gĩkomba na igũrũ rĩgiĩ kamũkũnji gũkĩroka gũkĩa bũrũri wa nungĩte Uhuru Kenyatta akahũrwo minister wa trade wetagwo Peter Munya wacokire gĩtigĩro gwetagwo Betty Cherono Maina makĩhũrwo bũrũri wothe ũkĩhana tarĩ nyama kima ya hĩa na nguga atĩrĩrĩ ndikwenda gũcoka thutha wa kũrĩa nyama kima yarĩ hĩndĩ ĩrĩa na haria mari no ngwira andu kaundu kamwe thina wiha one ni mahitia manene muno na ni urathoniwe iguru muno Moses Kuria kuhenia andu ati Chinese ni marendia thurua cia atumia Nairobi ni uru kuhenia andu ati ni mahihagia bebe Nairobi ona Embakasi gutiri mu China hihagia bebe ni guturega tukicorrect maundu ri tumacorrect na ma otherwise twahenia andu gicagire ona ningi kondeka ngari ingikorwo ndikaringa nginywa cai ri jigue na radio ati China nio marahihia bebe ri ingikirakara ai bebe ni ngore kuhihia na ndahihagia na makara ngoigwa uru muno juge andu aitore mena Nairobi mahihagia bebe ni mathira Moses Kuria arahenia andu ati Chinese nio mathambagia iratu guku makihuraga andu brushie gutire mu China hakaga iratu rangi twambe tutiganie ma tweherie maheni twarie ma niguo tuke hari uguo igatiriri tuguteithia andu aitu biashara atia ari menya makima matigathire andu aitu megikomba matigathire na andu aitu meka mkunyi matigathire tungimateithia atia kiu nikio kiuria no ti kuga mihuhu ya gukenia andu uria gwathire hindi wengi andu magikenio siasa igikwo tukimena mundu warutaga wira wa guteithia andu aitu wetagwo Uhuru wa Kenyatta iguru rigie giathi tareke njuge yo mucaina wi haha ri
KU nyamu yeretwo Unicity the fact ni ati hau the second fact ni ati indo iria arendia hau ciina raithi gukira iria ciendagio na guku the third fact ni ati indo icio arendia hau ciragurwo ni andu tondu mathie nyama kima na mathie kamukunji ciragurwo goro na guku example ya mutongoria Mwinyi wothe augire atiriri kiroko witagwo William Gitau Kabogo oigire atiriri Kabogo ati kanyamu karia gathambagia kamburu ri tondu kamburu ni kanyamu karia gathambagia kabura cie gacuma arakagurire China Square ciringi 440 sorry oigire 350 300 no kanyamu kau tondu agurite kange karathira ri akagurite na guku gwitu akagurire 950 na karia aragurire haha oiga atiriri ona ni kegega koguo arori atiriri akiandika Twitter-inĩ kuragia atiriri who is fooling who koguo no urahenia ungi ni thirikari iratuhenia kana ni muchaina ureka atia uratuhenia ithuĩ ri tondu turahurwo twari thirikari iyo engete ni twarehire Chinese guku ri reke njuge niguo na ni ngutheria niguo tutige kuhenio ni aria maretuo ni moyo gukira kuri andu moyo thirikari ta ithuĩ na tutinegenaga guku uri andu angi moyire guku no Chinese magiuka ri kuri watho wahitukirio na watho ucio igite atiriri gutire mu Chinese ungiuka guku gwika undu ungi tiga uria umurehete guku na ni mwandike work permit ire mo zazikura ndoigire ni mundu wetirwo Matiang'i warehire Chinese guku ithe tigwa raugire maheni matheri no urigwo mundu tari guku arakua Maina mucaina uria uratuthinia guku ni mucaina uria wokire guthondeka farafara acoka ambiriria gwetha nguo kwao agacirehe guku kwendia na munjigue wega mucaina uria uratuthinia Kenya ni uria wokire guku guthondeka damu ya Thiba kana guthondeka damu ya Thwake kana guthondeka damu ya na guku Kwale agacoka aikaikarari akona tukari twana turagurwo supermarket ngiri amenya tuthondekagirwo kwao na kendagio 400 agathie agetua ni twake twaguka kuhuthira guku agacoka akahaka andu ake yari na andu a KEBS handu ha kuingiria kamwe kana twiri akaiyuria container ngima cigoka guku cimakitwo ciathiĩ ku ciathiĩ site kuri arutaga ki koguo itikuhurwo igoti cia kuhurwo igoti ri handu ha gutwarwo site kuria damu irakirwo ri ciratwarwo Kamukunji cigacoka igatwarwo Embakasi kwa muthuri uyu gatuka karia kahinguritwo haria hake ri Embakasi ri mundu ria ugurita tunyamu tuu akarihio igoti na agakuithia na reri tukarehwo Nairobi ri agakendia 1,000 tondu akagurite 400 agicoka agikuithia na maĩria-inĩ agicoka akirengwo igoti ni thirikari gakigia goro ri mundu ucio aroka agakendia rairi ndukuanjia maitu ndukuanjia nyumba itu biashara ni kuhurika ni andu aitu no maheta ruthara wa gwika uguo he mujesu igatirire hara TV na ndakena muno ungithie China umenyagwo nginya urohetie kwa South Africa na kairito hugete curi njeri onge munyo nginya magego kana ini ruri guthwo tondu waku nduma wa guka kumbana wira waku uma wa guka kugira kirio kugirite ucoke maguru kwa nyukwa no anyita no ithuĩ guku ri China moka ri maratumbira nginya atumia China moka ri maratuciarithirie nginya ciana citu cia thukuru tondu gutiri uramara rwito na urume wa maheni ucio igagirira Maina tutingira maundu ma matingira arakaria muthuri uyu ndagira arakaria ni ure kurathie ko ni jambe mwitaga ya ruriri kana uriri to ithuĩ niguo tui tutingira huta our community should not be begging koguo China ri thina uria wina andu aitu ndimwire ri tondu ni njui kiria kiraturia ri thina uria wiho ni ati Chinese taruta uyu urari haha uyu murari horo wake Unicity aragire atiriri orio niki gatumire hingure biashara Kenya athire supermarket itakugweta niguo ndikaganithie supermarket ng'anie agikora ati indo iria cirendio ri niho nginya kambuni ni thondeka haiya ngio nginya kambuni ya murato wakwa ito ne guthomagia China ndio tutithomaga akauga kanyambo gaka gatiendagio akirakara no kitagu kumweri wa 10 agicoka kwa November December Maina akikira indo container agicoka agiuka January matigirwo mwaka mweru ithe ndari thiguko ya mwaka mweru yathira ri akigwa guku aragire athukumite milioni 20 na wiki 3 20 million in 3 weeks koguo thina witu Maina ri wiha we regulations by end of government full stop tutikuhenia gikuyu gitu tutige gwikithia andu itu tunyamu turia tutagwo tuthuria ci uguo ni kundu rakwiraga na njuga no kugweta kigo kiu atirekithia mundu uguo niguo ukimurekia anogoka ri akene no githe tuo mukunjire hindi ora mukunja agicaya ri akiuga woi hiyo
wamurekia ri anogoka kaigana wamuteithia uguo niguo Moses Kuria mena William Ruto na Rigathi wa Gachagua to nio mena thirikari tha ici uguo niguo marekiria gikuyu gitu uguo ndaitu re mekure nyama kimari matige kugurukio ati China niki ureka thiei mwire thirikari yanyu imere mundu aruta wira ra murehire ku guku na mundu aruta wira ra murehire guku ndaguthie kuingira biashara ki cionoka muico njire andu aitu wakiri mwena mundu etiro mheshimiwa wa Embakasi ndui no wega kwira mundu hora goro etio nakio na mucie mundu hora goro tore to kunene riu na inyu andu aitu ri thini racenjia economy ni ndirathie ricenje na trade ndirathie gicenjagia tigai andu aitu please tigai guthie kugura ngirathi teno China ngiri ugoka kwendia ngiri 4 kaurenda kugura reri secondary kwiragwo atiriri maina na niko guo eka muico ngire kwiragwo ati gikuyu gitu gitio kugura biashara ta Sumari na China niki tondu Musumari athia kamba kana yo mbeca ndona kaundu ungetia muthuri uyu ungetia mwana 10,000 na butire riri ngathikagura tuindo ngacoka idoka ri ndagura kanya mu 1,000 nyokagerera igana riri ngiri na igana no mugikuyu agura kindu 1,000 akendagia mbeca cigana endagia 2,000 tutikuhurwo maina koguo nyumba itu mwibange wega na handiraria nyaniriire tondu inywe ndirenda muthereme mwibange wega na munyihanyihie ruta yenda muno kuraga rurira yenda muno kuraga rurira muheshimiwa twari horo wigi regulations twari horo wigi maundu maingi na we kuria bunge wikarite ni wi kamiti-ini ya trade na no tucoke nginya 2018 hindi iria Rigathi wa Gachagua ari mubunge kuria Mathira na ni kwari na proposal okite nayo ya andu mawira maria mangirutwo ni ya Kenyans mage gukorwo makirutwo ni andu kuma nja wa bururi na hindi ni agio makandrathi wira wothe wa billion imwe gucoka nathi urutwo ni Kenyans na kiuga uhoro wigie ati China actually kwa nathi no tocio ni torugire a Kenya China riu ni mokite ko invade republic ya bururi wa Kenya atiriri ndeto cini racio na muheshimiwa wi thiini wa trade niki gicenjetie na ni turanyita ndeto ino na njiriri itari wa mbere gatuge ti ati ni hindi China wa mbere ya kuhura biashara no gociria hihi muhuri wa biashara ucio ngi ukiri wa muikari wa bururi uyu ri gucia ni hindi raigure hi akirara kwa biu ramenya riu we mathigi o mucene okire tene rugithika mukunjiri ni matuka mahingurite wewe ndagia yo next na kerendi ha koguo mukiuga matiri kuore mekuo no hathie kuria gikombo kumakoro ku China wathie industry ri ukora no marendia mitumba na hau koguo methi ni wa biashara ino ina on a very deep way na ni kiregi blame ni regulation citu tondu ni njerete mabururi maiganona kuma rire ndirakehirwo giti giki kuona uria mabururi maria mangi maruta wira ugithie Ethiopia gutire investor ungi invest ainukagia 100% ndangihota ku invest yakoro ara partner na thirikari nene tondu gukire biashara iria tengo ni cia guthondeka micinga cia guthondeka munitions cia gwitura agonta printing ya bia macio ti maundu ma county level maundu ma national government etikiritio no watho 49% 51 na cia thirikari wathi level ya county to ko biashara issue cia nyingi kire wathi maira manauta ugithi level ya kindu kia maira ta metagwo industrial parks kuria biashara irakihurikira agro processing value addition maira leu macio mothe me at the level of the county na they know partnership ya kuna county 49% ni cia kuwe muigithia county nayo ni 49 ni 51 magathi kinya third tire ni hari ati no mahote no matubatire na mundu individual tani no riongi ndigide na mugunda nake ni input ya nayo koguo watho ndo mutikiriti gukiria 49% na nikio andu acio ri ona makorwo meku na tondu ukugwa na wegero watho acio mahiure ku mahana nduma ero na kira maigata guo ri ndondo ni anyite mumero tondu Ethiopia me handu mambite gukira hanira gathino na goa na thoko nyingi ciao ri ni cia America ora riu aingi riu mai korwo ati ni destabilized tondu kuhinga mahingite mawira mamwe
na koracio korako kwina cibo ira korwo ira mahigithia mawira kiruta mieri 6 7 ku okuri na thina wakuo ngoiga atiriri tikuga atege ku Kenya mungikira police cia muthemba ucio ri ati aigithia ni kura mekura thina wangu tugugo ni kindu kimwe tutia ba korwo kiria kingetaga aigithia tondu ango ne thitima cia Ethiopia ri ni zero rated ukoroga industry kanyamo karia iri haga thitima ni kapenat no weri urenda thitima iri bona na ithanwa na ni ya industry mundu ucio nageri kuhura biashara ri ndingihurika ona ungimwira ati airukicia cia 49% ri no imureme tondu arikinukia ki na wambete ukamurenga maguru na guku gothe ukamunina no muhaka akorwo ni kuigithia turenda kuigithia na twina bata na andu acio mareto investors na ithuĩ tũthondeka conducive environment tũrore kĩrĩa kĩratũma aigithia magathama magathiĩ kũrĩa kũngĩ neighboring na nĩkĩ kĩu marona kuo kĩu kĩrahota kũmanyotora gũkĩra kĩrĩa tũramanyotora nakĩo wakorwo nĩ Ethiopia mawĩra mathiĩte maclassify harĩa gĩtina he wĩra mawĩra ta 30 mathiĩte maclassify hamwe mawĩra macio matigĩirwo indigenous mwene mũciĩ mwene ati macio mugeni ndage mahuti ni mandu acio riu ndungikora mundu wikomba akiendi mutumba tondu wira ucio ni reserved ni wa mwenyeji ndungikora mundu uredia cukari nuthu wira ucio ni wa mwenyeji mawira macio makarisabu no riu tutire na kindu kihana uguo na tutire na regulation na regulate maundu mahana uguo koguo no tukibangire agoro tutigwenda gukorwo tukirwambana na andu watho craftwo wega nigetha protect andu a metagwo indigenous na nigetha mahote kuhura biashara ciao number 2 ungirora exploitation area ikuo ri ago ne andu ala metagwo China majority of them ukora ni chain ya manufacturer rikugo uria mohori wa biashara haha ri indo no gutumira uratumirwo tu koguo we na wathie thoko yaku irothia haria ri we thogora utangiheo no ri gwina thogora friendly wao tondu no akugeria kuhura andu ao njeki na biashara cia uruteke koguo na wageria compete nake haha mutigothe compete tondu we kuria kindu gitagwo iguriro we wambite ukakorwo ugurite iguru nake akaheo gathogora kethi koguo we ona oka akoroka item gake arendia raithi ndatete ciringi tondu nakuo no thogora wake wamigurire maundu macio mahana uguo ri no nginya wiciria atiri ni wira uriku gutigiria andu aku marute na nigetha matige compete na mundu uriku tondu mwathi competition yo ndu mahota bara no megukwidukia oguo in short itwagire gucraft watho na nigetha hote kugitira andu itu na andu itu ne ngoda kugo uguo muthomaki auga ati onao ni makinya handu makatu exploit taru ni njira ya kugura matawa ma flood rate hanya makima ngigura matawa ma mbeca nyingi muno matawa ma kindu ta milioni 1.5 matawa macio gutire wakiririe no mwe na ni murata wakwa na ndaga mucokeria matawa macio na thumuri ndage gucokeria ona tene riu wago tukuhura biashara ukonia ndu guthemba kiuri riu biashara no nginya ihitane koguo agoro ni urenda kwenderia andu ndungikorwo uguraga tabi muhinge maitho ku uguraga China tondu wewe thoko ya China makwiraga kindu makwira atiriri ino ni copy na ino ni original koguo uguraga copy ukimenyaga ni copy ukio tuguthe ugura copy gaturirie original yes wakaguturirie original ule we urona gutataha mbeca gututema mbia uinukia mbia we otonge na ithu tuthire we uri kucio wakuhuthira andu na njira njuru koguo ni turore hau nigetha no ri mari hindu standard kindu genuine oti uga kuhura andu biashara icio urenda gutonga airitu aituka gura tabanga mutwe aya ndio makeria tondu tuikerie na mheshimiwa Njokia discussion yari thiini wa matuko mahitukite mati ndu imwe irahingirio tondu itikinyetie gikiro oigirire no ndeto ningi tukioya mathanwa na tukinorahio wega muno makiria tukwamba gwikiria na nigetha tuke tutirihe ndereti woni waku ni mwitikirie na ndugathie kuraihu Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke.